Gut. Okiabu, totire na dhina nao, na maratwarithia exercise wega, na kwa la kumashokiria gatho tondu ni mahota kukiria nie hamwe na deputy wako wa Faith Mwaura, na tawata kuheo certificate ya kuhuranira giti kia governor wa Kiabu mweri kenda wenana. No toima horo wa Kiabu tuke horo wa kibururi tuna thina na tuna matukoya tondu turekiriro turanyita kuma kuri andu mundu andikithitio station imwe agekora ni muthamie agatoro station iri ngi na ucio ti horo turakuwa no hutho na hanini ni turoya andita na ni tukura unji nyamu itagwo USSD service nigetha andu a Kenya mayurie thimu-ini ciao mayurie kuria marejistitwo na kuria matwaritwo tuhote kuoya evidence tutwarire IBC na kugikare matuthi othe nginya Supreme Court na he undu ngiuka uhoro ucio ngiakororo nginya turugamie githurano giki nikwaria mureka mwina wira na uma wa uhoro ucio ituhe mucemanio ithe turi ciama o wiki o wiki tutakumetia mucemanio tutakumathaitha turume ha matungatire mwingi na kwina watho twahitukire twitagwo Freedom of Information Act ya twagirirwo ni gukorwo ati ithuitwi mundu wothe nginyawe nginya mundu wa munini atia ena right ya guthie kuria ciuria kuri ithwe turi tuhetwo wira gutungatira muingi koko no nyende kwira ti bukati tika gwetera tugwitie mucemanio tuite mucemanio o wiki turi ciama tuikarage thi tutige wiki nyanya peke yake tika hida kana muno no mucemanio nyana ai kone mucemanio nana egutuma tugena githuno gya thayo so be it sante.